Ndũgamano ĩno yumanĩte na ikinya rĩa thirikari ya Laikipia kwambĩrĩria kũhe ciana mathukuru-inĩ mothe taurũ cia ũtheru, ũndũ ũrĩa Cate Waruguru oigĩte ũkoretwo ũrĩ rungu rwake na ũguo kũria kaunti ĩrũgamie tabarĩra ĩyo. Oho Waruguru oigĩte ũheani wa title deeds ũrĩa ũtanyĩtwo kũhanĩka ica ikuhĩ wĩ rungu rwake hamwe na mbunge aria angi, na ũguo kũria ngavana Ndiritu Muriithi matige kwĩhĩmbĩria mĩario ĩrĩa rĩu ĩtuthũrĩte ngucanio kaunti-ini ĩyo. Nyinyi ni waheshimiwa, wacheni nimweleze. Muache matusi, mfanyie wananchi kazi. Ndio kiongozi wa kaunti hii ya Laikipia. Tunasema Ndiritu Muriithi apewe heshima yake kama gavana wa Laikipia na others leaders. Na kama wewe umeshindwa na kazi yako, tafadhali funga vilago, ugoje watu wa Laikipia wajitafutia viongozi ambao hawana matusi. Muthenya wa Ramithi Gikundi kia mbeũ njĩthĩ nĩ gĩatharĩirie mũcemanio ũrĩa watabanagio na Waruguru tauni-inĩ ya Nanyuki, gĩko kĩrĩa arakuruhania na mũnini wa gavana na kuuga ndagwĩtĩkĩra gũkorwo akĩguoyohio nĩ mũndũ oro wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.